Githomo kia mbere guthoma kuma ibuku ria mũrathi Isaia 41 kamũhari ga 13 nginya ka 20. Nĩgũkorwo niĩ Mwathani Ngai wanyu ndĩmũnyitĩte guoko kwa ũrĩo na ndĩramwĩra mũtikamake nĩngũmũteithia. Mwathani aroiga atĩrĩ: Isiraeli, onakorwo mũrĩ anyinyi na mũtirĩ hinya, tigai gwĩtigĩra nĩngũmũteithia. Niĩ Ngai ũrĩa mũtheru wa Isiraeli nĩ niĩ ndĩmũhonokagia. Atĩrĩrĩ, nĩngũmũtua ta macini ya kũhũra ngano ĩrĩ na magego merũ na mogĩ. Mũkahũra irĩma na mũcithĩe ihinye, nacio ithũngũri mũcithĩe ituĩke rũkũngũ. Mũgacihuhĩra rĩera-inĩ na rũhuho rũciũmbũre, kĩhuhũkanio nakĩo gĩũke gĩcihurunje. No inyuĩ nĩ mũgakena tondũ ndĩ Ngai wanyu na nĩ mũkangoca. Niĩ Ngai ũrĩa mũtheru wa Isiraeli. Rĩrĩa athĩni na arĩa abatari megũcaria maĩ makamaga, na rĩrĩa manyotete na mĩmero yao ĩkang'ara, hĩndĩ ĩyo niĩ Mwathani nĩ ndĩrĩiguaga ihoya rĩao. Niĩ Ngai wa Isiraeli ndirĩ hĩndĩ ndĩrĩmatiganagĩria. Nĩngatũma njũĩ itherũke na itherere kuma kũndũ gũtheri kwa mbararu, na ithima cia maĩ itherere mĩkuru-inĩ. Nĩngatũma werũ ũgarũrũke ũtuĩke iria rĩa maĩ, naguo bũrũri ũrĩa mũũmũ ũtuĩke ithima cia maĩ. Kũu werũ-inĩ nĩngareka gũkũre mĩtarakwa, mĩgaa, mĩhandathi na mĩtamaiyũ, nakuo bũrũri ũrĩa mũũmũ gũkũre mũtitũ, mũtitũ ũtukanĩte mĩthengera, mĩkarakaba na mĩcindanũgũ. Nao andũ mona ũguo mamenye atĩ nĩ niĩ Mwathani njĩkĩte ũndũ ũcio, na metĩkie atĩ Ngai ũrĩa mũtheru wa Isiraeli nĩwe ũtũmĩte ũndũ ũcio ũhinge. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Mwathani nĩ muuma andũ na arĩ tha, ndarakaraga na ihenya na aiyũirwo nĩ ũtugi. Mwathani nĩ muuma andũ na arĩ tha, ndarakaraga na ihenya na aiyũirwo nĩ ũtugi. Nĩngũgũtũũgĩria we Ngai wakwa na mũthamaki wakwa, na ngũcokagĩria ngatho nginya tene na tene. Ekaga andũ othe wega na nĩaiguagĩra tha kĩrĩa gĩothe ombĩte. Icokia. Mwathani nĩ muuma andũ na arĩ tha, ndarakaraga na ihenya na aiyũirwo nĩ ũtugi. Mwathani, ciũmbe ciaku ciothe nĩirĩkũgocaga, nao andũ aku magũcokagĩria ngatho, marĩaragia ũhoro ũrĩa wa riri wa ũthamaki waku, na maheanage ũhoro wa ũrĩa we ũrĩ hinya. Icokia. Mwathani nĩ muuma andũ na arĩ tha, ndarakaraga na ihenya na aiyũirwo nĩ ũtugi. Nĩguo mamenyithie andũ othe ciĩko ciaku cia hinya, na ũrĩa ũthamaki waku ũrĩ riri. Ũthamaki waku nĩ wa gũtũũra tene na tene. Wathani waku ndũrĩ hingo ũgathira. Icokia. Mwathani nĩ muuma andũ na arĩ tha, ndarakaraga na ihenya na aiyũirwo nĩ ũtugi. Rwĩmbo rwa IGIRI. Reke igũrũ na matu ciurie ũthingu ta mbura, na thĩ yatũke yumie ũhonokania na ũthingu. Gũthoma IGIRI theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 11:11 nginya 15. Yesu akĩĩra kĩrĩndĩ atĩrĩ: ngũmwĩra atĩrĩ nama, Johana Mũbatithania nĩ mũnene gũkĩra andũ othe arĩa manaciarwo. No ũrĩa mũnyinyi biũ ũthamaki-inĩ wa igũrũ nĩ mũnene kũmũkĩra. Kuma hĩndĩ ĩrĩa Johana Mũbatithania ambĩrĩirie kũhunjia kinyagia ũmũthĩ, ũthamaki wa igũrũ nĩ ũkoretwo ũgĩthĩnio mũno, na andũ oru nĩ mageragia kũũhuria na hinya. Ona anabii othe, o hamwe na watho wa Musa, nĩ matũire marathaga ũhoro wa ũthamaki ũcio nginyagia hĩndĩ ya Johana.
na angĩkorwo nĩ mũgwĩtĩkio, Johana nĩwe Elija ũrĩa gũka gwake kweranĩirwo. Ũrĩa ũrĩ na matũ nĩ akĩigue. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Mũnabii Isaia nĩ aratwarĩria kiugo kĩa Ngai, agatwĩra tũtigetigĩre, tondũ Ngai nĩ egũtũnyita guoko na nĩ egũtũteithia, na acokie riri wa muoyo wake kũrĩ kĩrĩa gĩothe kĩanangĩku. Nĩ egũtwambararia, atũhingĩrie mabataro maitũ, na ahorerie ngoro ciitũ na gũciehereria guoya. Ihinda rĩrĩ rĩa wetereri, wĩhoke Mwathani, tondũ nĩ aroka kwerũhia ũũmbi wake na atũhe ũtũũro mwerũ. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, kana rurumo kiesheko.